Cukuru-inĩ wa Gatanga CCM nĩkuo bamĩrĩ, arata, atongoria na mũingĩ kuma kũndũ gũtiganĩte magomanĩte igongona-inĩ rĩa mathiko ma Lizzie Wanyoike, ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa cukuru wa NIBS, igongona rĩrĩa rĩtongoretio nĩ kanitha wa Anglican. Bamĩrĩ ya Liz ĩmũririkanĩte ta gĩtugĩ kĩrĩa kĩramonetie gũikara mendanĩte na kũmaruta gũikara mĩtũrĩre ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki. If you're staying with her, you have to abide to her rules. I was staying in her house. You make a mistake of coming home after her or late, you sleep outside. Lucky for us, there used to be a servants' quarters hapo next. Arĩa othe manathiĩ kwĩ Liz, niĩ ndĩ brother ya mbũrũ, ndarĩ atũcokia na thutha kana agatuoria matharau, ona ndarĩ atwĩka ũndũ mũru. Akorwo nĩ ũrĩa mũndũ etuaga mũnene, twĩ hamwe tũrakoragwo na family itũ nĩ yorĩrwo nĩ mũtumia wa bata, no tũkiuge atĩrĩrĩ, Ngai ekaga kwenda gwake. I'm bidding farewell to not just a mother, but a source of boundless love, guidance, and inspiration. I will miss you more than words can convey. Like many mothers, she stood between us and our father as a mediator and an enforcer. She was soft spoken in nature, but she was able to maneuver and manage to petition for us, her children. Ona gũtuĩka ngumo yake ya kwenda gĩthomo na kũrũnga mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ nĩyo ĩrarĩ igũrũ, Lizzie Wanyoike nĩ ararĩ na mũtũrĩre wa kũheana na kũrũmbũiya arĩa marĩ na ng'aragu, agateithia angĩ kũhingũra biacara, na nginya rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ no arakinyĩtie guoko gwake kuo. In 2020, she did set up an ultra-modern dental unit complete with a computerized dental chair in Ruiru Level 4 Hospital. Lizzie had set up a food program in Thika Road campus, which was more than a charitable effort. It was a lifeline for families facing economic hardships. Lizzie has supplied several motorcycles to young men to run their boda boda businesses, as well as opened small retail chain businesses. Ciĩko ici cia tha nĩ ciragucĩrĩirie maitho ma ikundi itiganĩte kuma thĩinĩ na nja wa bũrũri, ikĩmũtambũra na kũmũhe ngerenwa itiganĩte. Kambuni ya Ernst Young nĩ yamũtugire ngerenwa ya mwonjoria wĩkũranĩire mwaka-inĩ wa 2018. Oho nĩ aheirwo ngerenwa ĩngĩ ya gũkorwo arĩ gatagatĩ-inĩ ga atumia arĩa mehotorete wonjoria-inĩ. Mwaka-inĩ wa 2021 akĩheo ngerenwa ya gũkorwo arĩ ũmwe wa Akenya 100 arĩa marĩ ngumo bũrũri-inĩ. Ici arĩ o imwe cia ngerenwa iria anaheo. Atongoria arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ onao makĩgana wũigĩrĩrĩki wake wĩra-inĩ. The one thing I saw in Mama Tony was the vision she had, but more important, the passion she had in implementing her own vision. You'd imagine a woman who goes to Nairobi, she conquers Nairobi, she creates wealth in Nairobi, she employs people in Nairobi. That is the real Murang'a woman. I remember when we were opening NIBS, I was asking Liz, "Why don't you make this institution a university? Because it looks better than many other universities." And she said, "I cannot make it an university because there are so many dropout who, talented people who have failed to go to the university, but they have talents. I want to tap that middle level talents." Lizzie Wanyoike akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 73 thutha wa ndwari ya kansa. Mũthenya wa mũthia wa kũhurũkia Lizzie Wanyoike, famĩlĩ, arata, atongoria o ũndũ ũmwe na cukuru wa NIBS makĩranĩra gũtwarithia na mbere kĩoneki kĩa Lizzie Wanyoike gĩa gũtambia wega wa gĩthomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ Gatanga, kaũntĩ ya Murang'a, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.